Kĩama gĩa gũthaitĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ kĩmenereirie kuongerereka kwa mĩtino ya ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gĩkiuga mĩtino ĩno nĩ yongererekete na njĩra nene. Kumana na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ kwaga kĩharĩro, ũndũ ũmwe na ceceni cia kũrora wagĩrĩru wa speed governors nĩ ĩmwe wa maũndũ marĩa magwetetwo ta thĩna mũnene harĩ mĩtino ĩno, kĩama gĩkĩ gĩkiuga mwaka ũyũ tu ikuũ iria cionekanĩte kumana na mĩtino ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ 6000. Na tunasema hii mchezo haitaendelea hivyo, and it does not matter ile intimidation tutapewa na ile mambo yote watajaribu kufanya, lakini tunasema inspection units must work, ndio watu wetu wawache kuzidi kukufa barabarani. Ceceni nyingĩ cia kũrora wagĩrĩru wa speed governor irerĩkana gũkorwo igĩtabania ungumania na kũrekereria ngari icio gũthiĩ barabara-inĩ itarĩ na speed governor, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ kĩama gĩkĩ. Nyingi ya hizi ajali zinasababishwa na hizi inspection centers ambazo hazifuati sheria vile inavyostahili, na sisi tuko na proof, tumeshaionyesha corruption in the inspection is in rampant. Ukitoka kwa corruption, ukitoka kwa wenye magari wakikuja wapitishiwe, gari ikifika kule nje, gavana ishatolewa. Ceceni cia kũrora wagĩrĩru kaunti-inĩ cia Machakos na Embu arĩ imwe wa iria irĩkĩtie kũnyitĩkana na wara wa kũrehe macini ingĩ cia speed governor iria itarĩ hĩtũkie nĩ rũhonge rwa NTSA. Mũrũgamĩrĩri wa Road Safety Association David Kiarie akiuga macini iria irahũthĩka ceceni-inĩ icio kwa ihinda rĩrĩ ti iria mareheire ceceni icio. Kuna printers ambaye iko kwa standard ambaye we delivered 300 pieces for the 17 units. Every inspection ilikuwa ipewe hizi 20, lakini sasa vendors wanakuja na hii printer ambaye itaingia kwa governor yao, which is not in the standard. So we don't know where these printers, all of them, came from, because the standard is a living document and the standard is there. This printer was well established by the standard ambaye inastahili gavana yoyote inaprintiwa na hii printer. Rũhonge rwa NTSA onaruo nĩ rũkĩrĩirwo kĩaria kĩũria mũtaratara ũrĩa warĩ ho wa speed governor ĩngĩthogwo nĩ yatũmaga ndũmĩrĩri wathire kũ. Kitu tunakuja hapa kwa hizi inspection ni kulete tu magari ionekane imeletwa ipitishwe kwa sababu itakata, lakini hii gari ikitoka pale nje, speed governor ishang'olewa. So we are not fighting what we are supposed to be fighting. Tunapigana vita ambazo na tunaona ni kuanguka, tunaanguka. Manake tunazungumza mengi na tumezungumza mengi, lakini ajali zinazidi kwa barabara zetu. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ sekta-inĩ ya kũrora wagĩrĩru wa speed governor kaunti-inĩ ya Machakos rĩtinakinyanĩra gũkĩrĩkana ndarĩ hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.